Mũrata wa Ngai. Ucio ni mwago wa kigoco. Uyu ni muthenya uria tunyitanagira nawe mwiroreri nigetha tugoka guthathaya Ngai na kumugoca twi hamwe nawe. Na tondu riu muthenya uyu ni ukinyite, itikira kweheria gati, itikira kweheria kametha nigetha tugoce Ngai twi hamwe. Ni ngwenda tuhoerwo nigetha tuthie kugoca Ngai. Mama Molly, tuitanire na iguru kwe Ngai nigetha twambiririe. Hallelujah. Amen. Kitwitane kuri ithe witu Ngai. Jesu kigogona githeru kia mucwa matuini twoka hariwe ihinda ri na ithaa riri mwathani tukiambararia ritwa riaku itheru. Jesu kigogona kiama mutura moyo ni tondu tutiagerire hariwe twoka twitike muthamaki ututhambie na ututherie. Jehova muigwatha na mutugi utherie meciria maitu ngoro citu ona miri itu, na nigetha igogona rira twathi gukurutira ria kigoco muthamaki nitwike muhothi uri kwendeka gitini giaku kia unene. Mutura moyo Jesu kigogona kia riri icio nicio irio ciaku kigoco muthamaki ni tondu nikio uriaga. Yuke mwathani uhuthere migambo itu mutura moyo tutekwinona na tutekwiraha nigetha tukwambararie ni tondu raigire uria gukugocithia muhuro wa riua onake ni ukamugocithia iguru. Mutura moyo ukamuthamaki mwega na nigetha kigoco kiria tugukuhe muthamaki wa thayo uhingure mirango ya iguru, na nigetha muthamaki urathime aria matwiroreire ona aria tukuina hamwe nao, na nigetha aria arwaru mahonio niwe, aria Jehova Ngai ngoro ciao ciuritwo ni hinya ciikirwo hinya niwe. Mutura moyo gaturumega uthingu na utheru twika kiambiriria gitu muthamaki ona gitagati ona kirikiro. Muthamaki kiri moko-ini maku, kigoco giki muthamaki wa thayo Jehova Ngai gikugocithie ikiro-ini ciothe. Muthamaki muigwatha na mutugi wekana uguo muthamaki wa Archbishop onake twamuniana hariwe. Murathime no mwike wega ni gutuhe platform ino muthura moyo ya iguru ria kugukoca na gukwambararia utatu-ini waku Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru. Twetia kiambiriria kiega gitagati kiega gia kigoco na kirikiro twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndukanoge, itikira gukorwo wi hamwe na ithuĩ, na tukwiraga we gukorwo hamwe na ithuĩ no guo kurathimwo tukirathimwo. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Ikanae koe kwa neiga kuguru na gutire ituri kakuwe
iga no gekera kanua gakwa rwĩmbo rwerũ gĩkĩ nĩ kĩama gũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ nĩ kĩama gũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre Emmanuel mweki wa maya, otire kerema keke kuletera ija.
kamutoka demuibirie Jesu arukira irima iriku agerera gĩkũ-inĩ kwa ngoma nĩatiria gĩitwo thakame akĩũragwo nĩguo kĩe na kĩhurũko mbica kuona Jesu ndĩmũgoca akena ndamona ndamwona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie mbica kuona Jesu ndĩmũgoca ndamwona mwathani ndamwona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie
kugocaga Ngai na tondu ni atuhete hinya tutigatira guka haha kugoca Ngai na kumwiraga ni wega onawe ni uririkanitwo muthenya uyu twika Jonathan twika ta Daudi muturie ngwataniro na murataguo nigetha riria kwagia thina mukanyitanirira mukahoyanagira riu tariu haha turi wina murata waku hau wina murata ungi maybe ari haraihu twika murata wake kuna munyitagirira na mahoya munyitagirire riria arabatara uteithio waku twika tarata yeri Ngai akurathimage mahinda me mothe na riu twakinye ihinda ringi twambe tuthie break hanini na tugithie break tukinywa tumai nitugukorwo tukiaririo kiugo kia Ngai ririkana kiugo kia Ngai nikio muoyo ndukae guthie kuraya riu no utwandikire na message ukirequest ona nyimbo irio ngienda tuguthakire ona tungiaga gucithaka umuthi ihinda ringi no tugakorwo haha ugakorwo hamwe na ithui nigetha nyimbo irio gutu request tugaguthakira namba itu ni 0742 38 38 38 andika message yaku andika rwimbo ruria ngienda tuguthakire na nituguthakira riu Ngai akurathime na ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria nigetha twenderee kugoca Ngai. Amen, amen. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na ningatuma muone uhuruko kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume thakame ria toragia Damathia na andu ake thakame ria toragia Saitani na andu ake thakame ria toragia mucukani na andu ake ndahoya utugi wa matuini uri utacenjagia no tagarurukaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri we karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe ona mahoya malala salama matingihoya hamwe ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biashara aku nio marari anene athi amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingiha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera njokererai na nie ningamucokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangi maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai Haleluya. Ni thengio mwiroreri wa kigoco
muhunjia wanyu umuthi ni nie mama Mori kana Julia kana Mrs Kahura. Kiugo kiria ngwenda turore umuthi kiri thiini wa ibuku ria muhunjia Koheretho. Muhunjia Koheretho 5 nigetha na tuigua uria muhunjia Koheretho aratwira thiini wa maandiko make thiini wa kigoco kia muthenya wa umuthi, nigetha tuikare toria kiugo kia Ngai kirenda, tondu turero ni kiugo o kiambiriria kwari Ngai kana o kiambiriria kwari kiugo, nakio kiugo kiu kiari Ngai. Koguo ni wega tugathomaga kiugo kia Ngai ni tondu nicio irio citu. Thiini wa Koheretho 5 kiugo kia Ngai kiraiga atiriri o hau imwe, semaga ugitonya nyumba ya Ngai ni undu gukuhiriria ho kuigua ndeto ciake ni kwega gukira igongona riria rirutagwo ni irimu. Semaga ugitonya nyumba ya Ngai. Hihi ni usemaga ugitonya nyumba ya ithe witu Ngai? Ni usemaga ugitonya kigongona-ini gia ithe witu Ngai? Ni tondu tugikora twi ciana nini ni tuonagio uria tugucema tukingira thiini wa nyumba ya baba. Ni weragwo ndukarumane, ndukaiye, ndukaiganirire kigenyo nigetha ugetikirio. Na ni tweragwo haria murango-ini hakoragwo na muthigari ukoragwo na mucinga tugikura ithui. Ndio kana kwanyu ni mweragwo uguo? Na ni twetigirite kwihia. Aso amenya rucio ni muthenya wa thabato. Ni wetheragia muno gwi Friday na Saturday, nigetha muthigari ucio ndakana gudush. Ngai akumio. Hihi ni usemaga ugitonya nyumba ya ithe witu Ngai? Kana umaga o kuria waima wihia-ini ukauma maundu-ini maku wi mutumia ni murakaranirie na muthuri, ciana ni ikurakaririe ruci-ini ugoka o uguo wingirite nyumba ya ithe witu Ngai? Hihi ni usemaga ukiingira kigongona kia Jehova Ngai? Icio nicio ciugo iria turaririo muthenya uyu wa umuthi wa kigoco kia muthenya wa umuthi, ati semaga ugitonya nyumba ya Ngai ni undu gukuhiriria ho kuigua ndeto na kiugo kia Jehova ni kwega kuri kuruta magongona o mothe. Ati wasoma ukiingira nyumba ithe witu Ngai nigetha wigue kiugo, ni tondu nakio kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo. Ati kuu ni kwega muno gukira magongona mothe ugisema. Koguo mwiroreri witu wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi mwana, sema ugitonya nyumba ya Ngai. To kuria waima ugoka ihenya ati no tondu ni ucereirwo ugoka wingirite ugaikara thi nyumba-ini ya Ngai. Asa, nyumba ya Ngai ni iri watho. Nao handu hothe hatire handu hatari watho. Kungikorwo ni ukoragwo handu hatari watho menye gutire kundu urathi, tondu no nginya tunyihe, twathike, twende Ngai na tumurumirire tugasemaga, tondu kuingira nyumba ya Ngai ni iri kirumi na ni iri kirathimo. Endaga gucema nigetha ukaingira ukarathimo, ni tondu kiugo kia Ngai kirathi na mbere gikauga atiriri ati tondu itimenyaga ni undu gukuhiriria ho kuigua ndeto ciake ni kwega gukira igongona riria rirutagwo ni irimu, tondu itimenyaga ati ni uru ireka. Tiga kwaria na ihenya utambite gwiciria. Tigaga ikwaria na ihenya mutekwamba gwiciria. Ati wakorera mwari wa ithe wanyu na hau oritwo ni hinya kiriro kauga ni ndamenya ni gutigwo aratigirwo, ni ndamenya ni kuhurwo arahurirwo ni kio ararira. Tigaga kuhiuha kwaria. Tigaga ikuhiuha kwaria. Mutoi ndeto iria muraria niguo kiugo kia Ngai kirauga ati tiga kwaria na ihenya utambite gwiciria, na ndugetikire ngoro yaku ihiuhe kuga undu mbere ya Ngai. Tigaga kuhiuha. Ati riria we mukenu muno tigaga kuhiuha kwihita undu kuhingiria ithe witu Ngai. Ati Ngai ni ngugwikira undu muna riria we mukenu. Ngai ni ngugwikira undu muna riria we mathina-ini. Tigaga kuhiuhaga kwihita. Tigaga kuhiuhaga kwaria ndeto utekumenya ni atia urauga. Ta riria andu me mathina-ini kana ugakorwo ni ndwari kana ugakorwo ni maundu maingi, andu ni mehitaga muno. Andu ni mahiuhaga kwaria muno mbere ya Ngai. No kamenya kanwa gaku kena hinya wa gugwathiriria muoyo kana kirumi, kena hinya wa gugwathiriria muoyo kana gikuo. Koguo tigaga kuhiuha o undu wothe
tigaga kuhiuha mware wa ithe witũ Ngai, tigaga kuhiuha mũrũ wa ithe witũ kwaria uhoro utaũĩ. Ona wakora sikiario na hau igũrũ rĩa mware wa ithe wanyu, mũrũ wa ithe wanyu, wakora na hau sikiario uhoro wa pastor wanyu, wakora na hau sikiario igũrũ rĩa mũshirika wanyu, tiga kuhiuha kwaria kiraki. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ, we nowe ũrĩ thĩ. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Nyihagia ciugo ciaku. Andũ arĩa moĩ Ngai ti andũ a kwaragia makaria. Andũ arĩa moĩ Ngai nĩ andũ a gũkira, kũhoya, makaigua mũgambo wa ithe witũ Ngai. Mũndũ ũĩ Ngai ti mũndũ wa kũheana ng'ano. Mũndũ ũĩ ũhonokio-inĩ na aramenya kũrĩa arathiĩ, especially mahinda maya. Ti mũndũ wa gũtinda akĩheana ng'ano andũ matinde magĩtheka. No nĩ mũndũ wa kũhe andũ ciugo cia kũmacokereria, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩte njĩra na akaima njĩra-inĩ cia ithe witũ Ngai amĩcoke narua. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga thĩinĩ wa thaburi ĩmwe atĩ gũkena nĩwe ũhana mũtĩ ũrĩa mũhande werũ, ũrĩa mũhande harĩa maĩ-inĩ, ũciaraga matunda hingo yaguo yakinya. Ngũkũhoera ũtuĩke mũtĩ ũcio, atĩ ũciaraga maciaro na gũtirĩ hĩndĩ ũkaga kũrura tondũ wĩ maĩ-inĩ. Ũguo noguo ngũkũhoera, atĩ wacema nyũmba ithe witũ Ngai ũgaikaraga wĩ mũruru, ona ũtarĩ andũ makonaga nĩ ũrĩ. Tondũ mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩ wakorwo nĩ ũrĩ nacio ũgaikara ta ũtarĩ, akorwo ndũrĩ ũgaikara ta ũrĩ. Ũguo nĩguo tũrĩikaraga kũrĩ ithe witũ Ngai, atĩ ndũrĩmenyekaga wĩna kĩndũ na ũtarĩ, tondũ ũrĩkoragwo ũrĩ o mũruru nĩ gũikaraga ũcemete nyũmba-inĩ ya ithe witũ Ngai. Atĩ tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku, tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote. Haleluya. Ũingĩ wa mĩhang'o nĩ ũtũmaga andũ marote. Wakorera ũtukũ mũgima warote iroto nyingĩ na wĩ mwĩhoki Ngai. Iroto na okĩra ũguo kaiguaga haiya na nĩ ndĩrarotete no ndiraririkana. Nĩ tondũ wa ũingĩ wa mĩhang'o na kwaria mũno, kwaria ndeto nginyagia ũkauma meri-inĩ ya Roho Mũtheru. Atĩ ũcio nĩ ũingĩ. Ũgakorera wĩna iroto nyingĩ ũrarota ũtukũ, no iroto icio gũtirĩ ona kĩmwe kĩna umithio, tondũ gĩtiumĩte kwĩ Ngai. Tondũ ũrarota nĩ mĩhang'o ĩrĩa uma nayo, ũrarota o ta ũrĩa wa Bishop atwĩraga nĩ kũhũna. Atĩ wahona ũkarota iroto nyingĩ, no ũngĩũkĩra kĩroko nĩ ũkuga nĩ ndĩrarotire iroto nyingĩ, no gũtirĩ ũndũ ndĩraririkana. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaria mũno. Twĩthemei kwaria mũno. Kaba warie mũno kiugo kĩa Ngai ũgĩcokereria, kaba warie mũno ũkĩhunjia, kaba warie mũno ũgĩtara, kaba warie mũno mũndũ ũrĩa wĩ njega ũkĩmũhumba. Tondũ kiugo nĩ kĩratwĩra atĩ ũrĩa guoko gwaku kũrĩa gweka, guoko kwa motho gũtikamenye. Kaba warie mũno ũgĩthiĩ gũteithia mũtumia ũcio wa ndigwa, kaba warie mũno, na ti kanua nĩ ciĩko, ciĩko ciarie mũno kũrĩ kanua gaku. Ũgekorera atĩ mũndũ uma mũtarũkĩre nĩ wa mũhumba nguo na ndũnendeka kũmenya. Mwana uma na hau ũtigĩtwo nĩ aciari nĩ wa muoya wa mũhumba wa mũthambia, wa mũkaribisha gwaku mũciĩ ũkamũrera ũkamũthomithia, no ndũnenda kũmenyeka. Icio nĩcio ciugo iria Ngai arauga tũcemage tũkĩingĩra nyũmba ya Ngai, atĩ nĩ kaba kũingĩhia ciugo ũgĩka maũndũ mega, nĩgetha ndũkarotage o iroto cia tũhũ. Kiugo gĩgathiĩ na mbere kiuga atĩ tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Haiya, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga Thĩinĩ wa Morini. Atĩ kũingĩhia ndeto, atĩ ona ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia. Haleluya. O ta ũrĩa twaigua maandĩko, wehĩta mwĩhĩtwa harĩ ithe witũ Ngai ũhingie. Wehĩta mwĩhĩtwa wĩ ruo-inĩ, tondũ andũ aingĩ mehĩtaga mĩhĩtwa rĩrĩa me ruo-inĩ,
rĩrĩa me mĩnyamaro-inĩ rĩrĩa mathinĩkĩrĩirio kona nĩguo andũ aingĩ mehĩtaga mĩhĩtwa he Ngai. Ngai wandoranĩria ndehera kĩgeranio-inĩ gĩkĩ ndĩ nĩ ngwĩka ũndũ fulani no ima kĩgeranio-inĩ kĩu ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ũrehĩtĩire Ngai ũkamenyaga kũrĩ Ngai nĩ harĩ handũ andĩkire failo kwa Ngai ũkamenyaga nĩ ũrĩ na thirĩ. Koguo wakorwo nĩ mbara wĩnayo, wakorwo nĩ magoti-inĩ magũteng'eretie, wakorwo nĩ mũciĩ gũtarĩ thayũ wĩ mũtumia, wakorwo nĩ mũtumia ũkũheire gĩthigithigi wĩ mũthuri, akorwo nĩ ciana itiramũigua mũrĩ aciari, mwehĩ tondũ harĩ Ngai hingagiai. Haleluya. Haya, kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Jehova ndakenagio nĩ irimũ iria ciĩhĩtaga ũndũ kana mũndũ ũrĩa wĩhĩtaga ũndũ akaga kũhingia. Ngai no kũhũgũka amũhũgũkagĩra. Menyerera ndũkahũgũkĩrwo nĩ ithe witũ Ngai agwĩte kĩrimũ. Nĩ gũteng'eraga hau rĩrĩa wĩ mũkenu, no rĩrĩa mĩnyamaro yoka, rĩrĩa mathĩna moka wathinĩkĩrĩrio kona-inĩ wehĩta mũhĩtwa ũkaga kũmũhingia, Ngai arakwĩra akuonaga wĩ kĩrimũ. Koguo menyerera ndũgetwo kĩrimũ nĩ Ngai tondũ Iga nĩ athũire irimũ. Ũrĩa wĩhĩtaga kana arĩa mehĩtaga mĩhĩtwa na maticihingi. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa hingĩria ithe witũ Ngai. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga kũhingia. Nĩ kaba ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rũu ũrĩ kana maũndũ-inĩ marĩa mothe ũragerera gũtiramakania situation ĩrĩa ĩrĩ, nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na wage kũhingia. Kiraga ki ũkagĩkĩaga kwĩhĩta ũkera Ngai, Ngai ndirikana, no ndũkehĩte ũndũ tondũ kwĩhĩta nĩkuo kũratũma ona arĩa ehoki Ngai makorwo nĩ mĩnyamaro. Arĩa marehĩta harĩ ithe witũ Ngai nĩkĩo ũraigua mũndũ akiuga niĩ ndũraga nyũmba ya Ngai ndirathimagwo anga kũndũ kũu gũtinjagĩrĩire. Ti gũkwagĩrĩra gũtakwagĩrĩire, nĩwe wanehĩta mĩhĩtwa ũkaga kũhingia, Ngai akona wĩ kĩrimũ. Kono ũguo ona ũgĩũka nyũmba yake akuonaga ũyũ nĩ kĩrimũ ũyũ tondũ ũrehĩta ũndũ na ndũrahingia. Ũkaugaga niĩ ndokire tene nyũmba-inĩ ya Ngai kana niĩ ndũraga nyinagĩra Ngai, na no mathĩna, no mĩnyamaro, no mĩrimũ. Wauma igerio-inĩ rĩrĩ ũgathiĩ kĩgerio kĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ he mwĩhĩtwa wehĩtire harĩ Ngai no ndwahingirie. Coka magomano-inĩ ma njĩra ũmenye harĩa wehĩtĩire harĩ Ngai, mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire ũteng'ere mũno ũkaũhingie. Toko nĩ wehĩtire ũndũ ũkiuga niĩ Ngai ũngĩkandathima na ũndũ fulani kana ũngĩkandathima na wĩra 10% kana mũhothi kana kĩrĩa ngaheo mweri ũcio wahe wĩra ngakũrutĩra 10% ya mbia iria ngaheo. Oi reke ũrĩhwo mũcara ũkariganĩrwo nĩ wehĩtĩte mwĩhĩtwa. Warĩhwo mũcara nĩguo ririkanaga ndirĩ nguo, ndirĩ shati, mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũrĩrwo kĩratũ, nyũmba ĩno nĩ twagĩrĩire gũcenjia mũgeka, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjia. Oi ũkariganĩrwo. Nake Ngai agakuona wĩ kĩrimũ. Ndoka kũmũiyĩra thiri ya gũcemaga tũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Ririkana mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩtĩra Ngai. Wĩ hau mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai. Okorwo nĩkĩo ũkoragwo ukona ũgĩtĩirwo hinya atĩ andũ makĩaria rĩngĩ ona mũndũ ndakũrorete ũkauga arĩa nĩ mararĩrĩra na ona matirĩ kũu. Ũgakorwo nĩ ũgathukio ithukio ũkarigwo niĩ biũ nĩ honokete. No Ngai arakũgereria mau mothe nĩkĩ? Agakũgereria maruo-inĩ mau nĩgetha akũririkanie he mwĩhĩtwa wehĩtire. Wehĩta mwĩhĩtwa hingia. Ndehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai nĩ hingie. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ aiguaga. Ndakwĩra wega rũrĩmĩ nĩ rũrĩ na hinya rwa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo kana gĩkuũ. Koguo rĩrĩa wamenya nĩ wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai na ndũrahingia ũkamenya nĩ ũrekuhakuhĩrĩria gĩkuũ-inĩ. Wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai hingia. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie. Kanua gaku gatigatũme mwĩrĩ wĩhie. We mwarĩ wa ithe witũ
ndwambe utige guthii wigwa kiugo kia Ngai ati ndugeke undu kanwa gaku gatigatume mwiri wihie tondu kanwa ni kaugaga undu gacoka gathii ukehia ukera Ngai nie ndiri na haria ni ndirona haria kindu kiria ndirenda kiharia ugatengera na maguru maku ukaiya akoro ni nyumba ya Ngai ugatengera ukona ici ni ni mware wa ithe witu Ngai uhingurite kibeti mao mana ndire nginya muhothi nginya wakwa ndiwe kuria kiririo ukera Ngai kai utangimutuma athie ndakanywe mai Ngai akenda gukuiga kigeranio-ini o uguo wahoya akauma agathie ukaiya tindukanareke kanwa gaku gatume wihie kanwa gaku gatikana tume otengere uthie ukehie hari Ngai usemage ugitonya nyumba ya Ngai ni tondu wa kuria turagerera thiko icio ithiraga nyingi ithathatu nigetha uke nyumba ya Ngai riria we thabato yaku yakinyanira utiramakania uthiaga thabato yaku muthenya uriku tati muthenya ucio uthiaga thabato iyo ni umiamurite hari Ngai ni wiheanaga hari Ngai muthenya ucio wamurage ugasemaga ona ugiuka nyumba ya Ngai ona ugiuka kugoca Ngai kana ona haku to nyumba ya Ngai iki tondu ona gwaku nyumba haria hawa wamurite ukaga haha niho ndirirongoragĩria ithe witu Ngai ngimuhoya ngimucokeria ngatho handu hau semaga ugitonya ho to thiini wa nyumba ya Ngai no ukorwo he haria keheri-ini utuite nyumba yaku haha niho ndirigocaga Ngai semaga tondu ona Musa ni arasemire riria aronire kihinga gikihia aratengerete muno arathiete piu atengerete fiu no araigua mugambo wa mwira Musa ruta iratu ciaku tondu hari urugamite ni hatheru koguo kamenyaga kiambiriria ka maundu mothe ni gucemaga ukingira nyumba ya Ngai ona riria uretana menyaga ni kwa Ngai uraingira ugacemaga ugitana ihoya-ini andu ingi mari mituki ati tondu ndina toro tondu ni he handu ndirathi na ndi mucerere nguhoya ngamahoya mana ihenya athiite ndunacema kuri Ngai o ta uria utangithi kwi muciari na ihenya muciari agwitite kana uthiite he muciari na ni urenda uthiaga unyihite ugathi ukamwira mami ni ndoka baba ni ndoka uguo noguo nakuo kwa Ngai ni tucemage twirwo tumenyerere ciugo cia tunwa twitu kuhiuhaga kwaria ndeto haleluya ni tucemage nyumba ya Ngai ndamwira nie ndiri munini ndathiaga kanitha no ni tweragwo haria murango-ini ni hari muthigari na muthigari ucio akoragwo na kiratathi kinene tondu ni akuonaga maundu maria mothe ureka ni twetigirite kwihia muno koguo kamenya wahenania haria murango-ini ona gwaku hau uthiaga gucema Ngai ni arakuona ugacema ugathi ukahoya Ngai na hindi iyo tigire wera muthuri aumagare ona cai nduna muhe wamuikaniria irio wamwira gutiri kindu arehire ndekuria twika mutumia mugi twika muthuri mugi twika iciana njathiki na nigetha kwa Ngai tugatoria njuge Ngai amurathime na amwike wega mbarikiwe sana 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 tugicokereria kigoco-ini wi mwega mwiroreri witu wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV ndi haha na gikeno nie Nancy Kuria ngigwitira mahoya maria tukoragwo namo kanitha-ini witu wa Theophilus Church maria tugakorwo namo mweri uyu ukite monthly prayers mweri 7 tukirathirwo urathi wa 2026 ugoka turathimo hamwe na turathirwo hamwe nawe mwiroreri witu Ngai akurathime ugiuka mwiroreri witu amen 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 Mwathani igiri agoka ta muici ata wa manyu mutikahorie thukie ngomwira niguo hindi igaya kagaya ruo
ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri. Wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginya gegaku. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe cari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Nitwacokereria rĩngĩ mwĩroreri witũ nigetha tuthie na mbere kugoca Ngai na nitwarĩrie kiugo kĩega muthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta ũkaga kũhingia. Nĩ kiugo kĩega mũno mama Mori. Amen. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Amen. Mũthikĩrĩria witũ ithe ndũigua kiugo kĩa Ngai no ũcemage mũno rĩrĩa ũratonya nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba-inĩ ya Ngai twĩragwo nĩ kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ kĩrumi. We menya kĩrĩa ũkũgaya kuo na twĩrwo atĩ ti hekaru tu, hekaru ya Ngai nĩ harĩa wamũrĩte ha kwarĩria Ngai, ha kũhoera ihoero rĩaku. Hau cemaga ũgĩthiĩ gũcemania na mwene hinya wothe. Nĩ kiugo kĩa hinya mũno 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 na kiugo kĩnene. Ndigũthathaũra mũno tondũ nĩwe iguĩra. Reke ithuĩ tũcoke kĩgoco-inĩ. Ngai akũrathime na ndũgathiĩ kũraya. Eheheria kametha rĩngĩ nigetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Amen. Ndoka mbere kumwathani ngedatũrĩkanĩre nawe na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Ndoka mbere kumwathani ngedatũrĩkanĩre nawe na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria,
ciũngano-inĩ o mũthenya matoria mũhianano. Arutani a thiritũ ya Bekuria makĩũria ũyũ wa mũhu aroigania tondũ arahunjia ngai cia mũngano ningĩ arahunjia ũrĩa Jesũ kĩama kĩa athuri gĩkĩmũnyita kĩrĩa gĩtagwo kĩama kĩarĩo mao gĩkĩmwĩra ithuĩ tũrenda kũmenya ũhoro ũyũ mwega ũkũrĩkana. Paulo akĩrũgama gatagatĩ na kĩama kĩarĩo mbaga akiuga nĩngwona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ maũnini mũno mũno. Paulo akĩrũgama gatagatĩ na kĩama kĩarĩo mbaga akiuga nĩngwona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ maũnini mũno mũno. Kĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩtwo ĩyo nĩkĩo mũoya mũtekũmenya nĩkĩo kũhunjanĩrwo mũkĩmenya kĩama kĩa athuri gĩkĩmũnyita kĩrĩa gĩtagwo kĩama kĩarĩo mao gĩkĩmera ithuĩ tũrenda kũmenya ũhoro ũyũ mwega ũkũruta. Paulo akĩrũgama gatagatĩ na kĩama kĩarĩo mbaga akiuga nĩngwona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ maũnini mũno mũno. Kĩgongona kĩanyu nĩ kĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩtwo ĩyo nĩkĩo mũoya mũtekũmenya nĩkĩo kũhunjanĩrwo mũkĩmenya nĩkĩo kũhunjanĩrwo mũkĩmenya. Mwĩhoki mũndũ ndaconoka no ũrĩa othe wĩhokaga Mũrungu gũtirĩ hĩndĩ akona kanua-inĩ ka Ngai. Tũtitũũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku twakũhoya ndũkae gũgatũheana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Twagwĩkire baba gĩkiraki nĩkĩ twagwĩkira kĩrora na kũngĩ twakũhoya ndũkae gũgatũheana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Tũtitũũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku twakũhoya ndũkae gũgatũheana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Nĩ ma mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume na nĩguo mwĩhoki mũndũ ndagaconoka no ũrĩa othe wĩhokaga Mũrungu gũtirĩ hĩndĩ akoima kanua-inĩ ka Ngai. Tũtitũũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciake twakũhoya ndũkae gũgatũheana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Tũtitũũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciake twakũhoya ndũkae gũgatũheana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana.
gũthiĩ nĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte nginya kinetianĩra gũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke no mathĩna makinye mũthia kana ruo na gĩkuũ ikinye mũthia gĩkũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na thayũ nĩ gũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke no mathĩna makinye mũthia kana ruo na gĩkuũ ikinye mũthia gĩkũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na thayũ nĩ kũra Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka nĩemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩinĩ ũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke nĩndakinya kwa karĩaga matunda me muoyo iganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ ona maithori ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ ona kĩeya na gĩcambia nĩikarigane nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩinĩ ũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke nyendekana mũikare niĩ na ngothiĩ tũmi ũrĩa wanjĩtire njoka kũnjiĩra na tũtũire twĩkĩrĩtwo atĩ nĩakanjiĩ nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩinĩ ũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka kero mũtheru nĩwanyũmagĩrĩria ũmĩrĩria rũgendo rũya kũrĩ gũthiĩ nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩinĩ ũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke mũgambo ũraiganĩrĩra naguo kĩũgacokianĩrĩra njuge atĩa andũ a gũkũ thĩ othe mahana nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka kũma mũndũ ngaya magerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka koma mũndũ ngaya magerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka
ikinoga inyamo ingeneagwo mamereria karathimo gakinyukia rugendo inewega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate aku munyotokia nikauta kana nyote
ya moria waera na ndurume ibura emua gwetire njire ugwetare twanisi niwe irairo riakwa niwe bendera ya ũtani wakwa tuciakwa cikigwa mwena ũrĩa no mũtho wena weno kũnduga no ũtani niwe bendera ya ũtani wakwa tuciakwa cikigwa mwena ũrĩa no mũtho wena weno kũnduga no ũtani gũgĩtarĩtwo nĩci niwe iraĩro rĩakwa niwe bendera ya ũtani wakwa tuciakwa cikigwa mwena ũrĩa no mũtho wena weno kũnduga no ũtani Muthuri mutumia mwanake muiretu kirori kiugarũrũke ũgĩa na muoyo mwerũ nĩgetha kagaĩrwo thamaki wa igũrũ ĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndarĩ yakuga Jesũ witũ nĩatanĩte twete makona igũrũ magũrũ tũkinyĩire tũnje injiri tũtarĩ na guoya Kumwira terere oma ndwagera gũciarwo rĩngĩ na maĩ naro cionde kĩonda gũtonya thamaki wa igũrũ ndũkagege tondũ ndaigana ũciarwo rĩngĩ ĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndarĩrĩ yakuga Jesũ witũ nĩatanĩte twete makona igũrũ magũrũ tũkinyĩire tũnje injiri tũtarĩ na guoya ĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndarĩrĩ Jesũ witũ nĩatanĩte twete makona igũrũ magũrũ tũkinyĩire tũnje injiri tũtarĩ na guoya ngĩkũkwĩra atĩrĩrĩ oma ndwagera gũciarwo rĩngĩ na maĩ naro cionde kĩhota gũtonya thamaki wa igũrũ ndũkagege tondũ ndaigana ũciarwo rĩngĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndarĩ yakuga Jesũ witũ nĩatanĩte twete makona igũrũ magũrũ tũkinyĩire tũnje injiri tũtarĩ na guoya ĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ hĩndarĩ yakuga Jesũ witũ nĩatanĩte twete makona igũrũ magũrũ tũkinyĩire tũnje injiri tũtarĩ na guoya ĩndĩraina na kĩana kĩgirĩko kĩingĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kũrigwo kana ũrĩa ndiganĩirio nĩyo ndigĩte ĩndĩraina na kĩana kĩgirĩko kĩingĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kũrigwo
ngoro-inĩ yakwa nyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa gĩtimakaga tondũ ndatiganĩrio nĩ andũ wendo ndigaga ndume kĩneneho tũmaga nyone ũtherio ngajarĩrĩra gĩtimakaga tondũ ndatiganĩrio nĩ andũ wendo ndigaga ndume kĩneneho tũmaga nyone ũtherio ngajarĩrĩra gĩnyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa ndĩraina na kĩana kĩgirĩko kĩingĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ bũri wa kana ũrĩa ndĩganĩirio nĩ andũ nĩ ũndigĩte ndĩraina na kĩana kĩgirĩko kĩingĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ bũri wa kana ũrĩa ndĩganĩirio nĩ andũ nĩ ũndigĩte gĩnyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa gĩnyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nyitagwo ko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa twarikiriria nari muthenya uyu wa umuthi kigoco kia umuthi twarikiriria na ihoya ati undirire githithio kenete Ngai angigutirira githithi giake akenete no nginya angigwikira maundu ma magegania uguo ndukae kuma ngoro ndukae kuma tha hau ukinyite ukona tari ho muico
Ngai ni aroka gugutirira githithi giake riria urona ta gutukite muno umenye hindi iyo niguo kurorete gukia na riria utheri wa Ngai ugukwarira maundu mega no nginya ukumona muturire-ini waku riu nitwakinyiriria gibindi gitu muico tigane mahinda nitungiathie na mbere kugoca Ngai no tondu nitugoka ringi o haha itikira tugie na giathi ati riria ringi tugukorwo tugiuka ringi ni ugatuika wa kugwatanira hamwe na ithuĩ nigetha tugoce Ngai tumuhe kigoco ni undu icio nicio irio ciake undu Ngai atangihota gwika maundu macio mangi mothe no ahote undu uria aremirwo no kwigoca na nikio twirutagira muno nigetha ndagagiathe mahiga mamugoce so ndukone tari wira wa tuhurutaga ndukone tari mahinda maku teaga kugoca Ngai ndukone tari guteanga mahinda Ngai ni aroka gukuriha wira ucio na Ngai ti muria ng'uru Ngai ndarianagira ng'uru uria ugite no nginyeke Mwathani agocwo tondu riu nitwagikinya gibindi gitu muico ni tumana aruna akwa haha na ningwenda megwete ritwa nigetha tukimenya aria tuma nao muthenya uyu wa umuthi na tukwambia na mwari wa ithe witu wi haha utugeithie no twire uria witagwo. Hallelujah. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona ona ndudu ĩyo mwathie no ndaimenya. Hallelujah. Geto mama Maureen kana Julia ati hitho icio ciothe murahitha ithe witu Ngai no araciona ndudu icio ciothe muthiaga cia kwarĩra andu a Ngai kana ona ndudu icio ciothe muthiaga cia kuhoera andu a Ngai Ngai ni acionaga koguo kamenyaga hitho ciothe na ndudu ciothe ithe witu Ngai ni acionaga. Rathimo ni gutwirorera. Barikiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ni na niĩ njĩtagwo Njatha na ndi mũhũri wa kĩnanda na ndikĩrĩ o mũini nĩ ngũinĩire rwĩmbo rũthiaga atĩrĩrĩ. Tũrĩa Ngai mũnene tũtikahotwo tũrĩa Ngai mũnene tũtingĩthira eheragia maĩ mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ tũkehĩtũkĩra igũrũ rĩa mathĩna. Na o ta ũrĩa rwĩmbo rũu rwauga atĩ tũrĩa Ngai mũnene tũtingĩthira na tũtingĩona thĩna tondũ nĩ arĩtweheragĩria maũru mĩena yothe ithuĩ tũkehĩtũkĩra tũhana atĩa twĩrathimĩirwo. Niĩ nĩ tũrĩcemanagia nawe kana nĩ tũcemanagia nawe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Mũrata wa Ngai TV kũrĩa mũthenya wa Tuesday ciahanda kuma thaa 10 nginya thinacara cia hwainĩ ngĩkũrehera gĩbindi gĩtagwo Kerĩ Kawĩyũkĩrĩire kũrĩ kuo ngũthakagĩra nyĩmbo ngagũcanjamũra na nyĩmbo cia aini erũ. Koguo Ngai akũrathime wĩ hau wĩroreire na ũririkanage tũrĩa Ngai mũnene. Amen. Tũrĩa Ngai mũnene na niĩ rĩakwa ngetwo David K na niĩ ngirĩ mũini no ndikũhutia ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mahinda na nĩ tũkĩrĩ na andũ angĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩa me behind the cameras. We recognize you guys. Mũtikone ta mũriganĩire mwĩ party itũ na Ngai witũ amũrathimage na akamwĩkaga wega. Rĩu tũgũkinyĩrĩria gĩbindi kĩu hau na tũgĩe gĩathĩ atĩ mũthenya ũcio ũngĩ o ta ũyũ tũgakorwo o haha mathaa o ta maya tũkĩgoca watheru. Rekei tũcokie ngatho. Twagũtĩa mũno we Ngai mwene hinya wothe we ũthamakaga igũrũ na gũkũ thĩ. Hinya waku ndũngĩringithanio na hinya wa mũndũ. We Ngai witũ ona ndũngĩgerekanio. Marĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka. We wĩ wa mwanya Ngai na nĩkĩo twakũgoca. Nĩ twahoya wega waku twarane hamwe na ithuĩ. Rĩu Ngai witũ tũkiumagara wiki ĩno ĩgũkorwo ĩho o nginya mũthenya ũngĩ mũthamaki mũnene rĩrĩa tũgacoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Ngai witũ tũkũgoce. Twahoya ũrĩithio waku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ndũkareke twage nĩ ũndũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo. Mũthamaki mũnene tũngĩkinya nĩ tũkũhungũrĩra kũndũ kwĩna nduma nene. Nĩ twahoya ũtheri waku mũthamaki ũtũmũrĩkagĩre na rĩrĩa mĩkuru yarika mũno mũthamaki ũgatũkua
ndukanareke tuhotekere weru-ini. Reke riri waku wonekanage gatagati-ini gaitu. Reke riri waku Ngai uture utwaranaga hamwe na ithui. Twakwihokera mioyo yitu, twakwihokera rucio rwitu Ngai, na twakwihokera family citu na maundu maitu mothe we muthamaki munene. We ndungiremwo nimo, nikio Ngai witu twakunengera mirigo itu nigetha utukuire, tondu wi Ngai kihoti wa maundu mothe. Ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai twahoya ona twagucokeria ngatho. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata